na ngwendaga tutanambĩrĩria nĩgetha tũbangĩre tũkũreherwo mwĩrĩ wa Peter haha. Nĩ tũkwamba kwarĩria ciana ici kĩrathimo. Tũkĩmenyaga ũrĩa tũkwĩra Ngai witũ nĩ aiguaga. Mwathani witũ arogocwo. Gaka nĩ kana kanini tũkĩte kũhurũkia. Na nĩ tũkwenda twĩre Mwathani irathimo ciake itiumagwo thutha nĩ kĩeha. Amen. Na tondũ nĩ mwĩhokeku ũrĩa tũkũmũria nĩ tũĩ noguo agwĩka. Kwenda we tondũ nĩ njũĩ wĩ mũciari. Woe moko maku na igũrũ ũtumũre kanua gaku warĩrie ciana ici kĩrathimo. Nĩ kwenda kũigua mũciari ũrahoya. Nĩgetha nake mũtungatĩri ũmwe oke na haha atũhoere na atwambĩrĩrie igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Peter Mũirũrĩ ũrĩa waciarirwo 2014 nĩwe tuoka kũhurũkia ũmũthĩ. Igoga Ngai kiugaga tũgũtũra nginya tũkaigana na nginya tũkaigania. Ona ciana ici tugatĩri Esther ici nĩ igũtũra. Ici nĩ igũtũra. Mũtirauga amen. Ici nĩ igũtũra tondũ wa tha cia Ngai. Emmanuel Children's Home tuoka tũkĩranaga na Kenyua director. Niĩ nĩ njũĩ Children's Home nyingĩ mũno, no kũndũ kũrĩa ingĩtwara mũndũ itarĩ na guoya nĩ Emmanuel. Amen. Tondũ mũtungatĩri ũyũ wĩtwo Esther nĩ mwĩte na agĩtĩrwo wĩra mũritũ mũno nĩ Ngai wa gũikaranagia na ciana ici. Shaitani rimwe nĩ endaga gũka gũtũpruvĩra tũtiriĩte, no tũrauga Shaitani nĩ mũhote. Ciana citũ cirĩikaraga na thayũ tondũ wa hinya wa Ngai. Ũrĩa mũtungatĩri ũmwe oke haha nĩgetha ahoere ciana ici na ciana citũ, nĩgetha tũkĩina rwĩmbo rwa nĩtha mwĩrĩ wa Peter ũkorwo ũkĩrehwo na. Thank you so much. Rekei tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tuoka mbere yaku Ngai. Nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩheo gĩkĩ ũtũhete gĩa ciana ici Mwathani. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ rĩakinya nĩgetha tũhoe kĩrathimo nĩ tondũ wa ciana ici Mwathani. Anĩo morĩirwo nĩ mwana mwenzao na rĩu Ngai witũ nĩ marĩ na kĩeha. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrenda kũhoera ngoro ciao nĩgetha ũmomĩrĩrie Ngai witũ, nĩgetha ũmekĩre hinya Ngai na nĩgetha ũmateithie Mwathani. Nĩ tũrenda mũthenya wa ũmũthĩ kũregana na wĩra wothe wa mũcukani ũrĩa mũru wa kuonania atĩ ciana itigũtũra, no tũrenda kwaria kĩrathimo gĩaku Ngai atĩ ciana ici Mwathani hamwe na iria ingĩ ũtũhete Ngai nĩ twaria matukũ maingĩ, nĩ twaria kĩrathimo kĩa mĩaka, nĩ twaria ũgima wa mwĩrĩ, nĩ twaria afya njega, nĩ twaria kũhona, nĩ twamarĩria ũtũũro mwega wĩna gũtherema na gũtongorio nĩwe Ngai. Ihinda rĩrĩ twagwĩta wĩ igũrũ Mwathani nĩgetha tũigue tũrĩ igongona-inĩ rĩrĩ tũkĩrĩrĩra ciana citũ Mwathani ici na iria ingĩ ũtũhete nĩgetha ũcirathime na ũciĩke wega. Twagũcokeria ngatho na twakwambararia na thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩkĩo twahoya. Ngai ciana ici nĩ ndathime na rĩu nĩ gĩtĩo tũtũragio nĩ tha cia Ngai arĩa marakua mwĩrĩ wa Peter mathiĩ maũgĩre na ithuĩ tũinage rwĩmbo rũrũ atĩ ona twahotanĩrwo mbara tũtikona hinya witũ nĩ tũkaririkana nĩ tha. Kwena DJ Uraka rũhũguo.
DJ Mac D. Uria ekite ni ekite na ndoragio ciuria na egociragia gikega na gikauru na umuthi mwathani atuhe riera riega nigetha tuhurukie njamba ĩno mundu ucio muriganitie ucio ni ukumuthenia muno umuthi akumwikaranirie na thu mwire we gugutanga mwire gugutanga umuthi kinya haria undekere ni munyite gwakwa mwire na gutiri muguye wa mbara ukaharirio wa gugukirira ukagacira wira-ini waguo mathiko makana thagaga gukiri ndungi tungiambiriria tutingiambiriria na story ihi tukwambiriria na kwirathira ithui na turathire ciana citu ati director witu kinyua ati gutiri muguye wa mbara ukaharirio wa gutukirira ukagacira wira-ini waku niguo ongerera ohanini
Yeah.